6 unarudi na 12 tado arahorithania maita tado kiria anenehetie ni ukinenehetie kiria tugiretie ni ugitugiretie koguo mugacemania nake in center okainuka na double portion na nikio ugaga atiriri ndahiuhaga na ndaceragiro okaga ihinda riria riagire na nikio etagwo atia Musa ni Musa airidia akaga altar erirwo amiake accordingly to the pattern iria onirio ona hindiria Nuhu akaga thabina amiakire accordingly na measurement iria heirwo na muti uria erirwo ndathire kuga muti no muti akareheca hindiria tukwambia they value what God valued. Wako wanasema sini bora tu hapana. Ni kile amesema specific kile amesema. Na wakati tutaanza kuconcentrate na kitu ile Mungu amesema tunaiweka in position tunakanayo tutaenda far. Hapo ndo tutaanza kujua Mungu ni nani. Si ati araugire hoya thinashara koguo na thinashara ya hwa-ini ni njega. Kama amesema ni 6 asubuhi ni asubuhi. Ndio unaona watu kwa Biblia wa kitambo tureteana mawira mao nugeteana mawira maitu because we are carrying generation nuga ugatigo dijeni wa generation itu nukaruta mawira ati ndiye Theophilus 44 ya Biblia kwani na pastor wetagwo Pastor Monicah mena Ruthu mena Viji mena Irene mena Ri mena Vita mena Kuria mena niki mekire waliwacha nini? Ni ushuhuda gani tuliacha? Watu wa dunia wanasemanga legacy. Huko nje watu wanachanga legacy. Huku tuwechangi legacy, tunachanga ushuhuda. Ni nini tutawacha? Afaulu ni mato tigeire wira. Ithu ni kitu gotiga. Tadu ithu tuli Ngai arugire hatiri na thina. Saa 6 saa 7 haina shida. Tunabebanga Mungu kiurahisi. Ni sawa. That's what tunaweza value. Huwa tuna value kazi yetu kuliko ya Mungu. Boss akikwambia rushu by thinashara gukore haha ogoko mofadete ngina nguo kira kenda withambe weterere thaa 11 ume kaba uke umweterere haha no ndukamuhitirie Ngai. Tunabeba vitu za Mungu kiurahisi. Nikio tutire aira tujakuwa bado watu wa kushuhudia. Bado je tufanye tuwe watu wa kushuhudia. Bado tuko wa primary. Tunashuhudia tu hizi vitu za karoti, nyanya, nini. Ni dronile bado. Tutire tuna umiriro niki utheri tuthiete emao twenie na ri tuthiete jetha-ini o tukona utheri uri mwe wawa tukarugama ati hindirie ndaiguire makiaria ndeto ciakwa ngĩngĩthiania hamwe nao nuri wathi ukaigwa Ngai ni ta Ngai ye haha wa mururu bado tuja witness hizi mambo. Kwa nini? Tunabeba Mungu kiurahisi, kimaembe. Akikwambia fanya unasema si ni bora tu nifanye. Si bora tu ufanye. Fanya kazi bora. Kile Mungu amesema watu kiria Ngai yauga nikiomekaga hawakukuwa na argue. Wauga thaa 8 that is it. Kama ni wewe Mungu akwambie tusemanie na ukena mwana wako umurute igokona mungianza hapo ngamenya Ngai dire na kage ngamenya tungianza argument kuargue na Mungu, tungianza argument na Mungu. Ateniemu atuike muhonokia witu na munene witu nigetha atome Israeli merire na mohero mehia mao. Ye ni aratuma
Mundu erire no hero mehia. So once you concentrate with him much, ogo niguo guthi na mbere kuhero mehia, nogo niguo guthi na mbere na kwirira. Ni ndirira uthie gukiririkanio because sijui kama ukiingia kwa maji kwa mto vile unaingia ndio unaenda ukienda deep, vile unasonga ndio unaenda ukiingia deep. The same thing. Wakati unasonga kwa Yesu Kristo, uthia gukigiraga deep. Wabagiria in a shallow way, unakuja in a shallow, unakuja maji magoka magagokinya haria, ugathi magagokinya maruine, ugoka magagokinya, ugathi magathigina, ugakinya handu magagukunika. No ithu hindire twamaiguire gathongo-ini tukiumeria, tugiciria ni twethamba. No bado ati ni atumaga mundu erire no hero mehia. Kogo waikara so much in him, wira waku hero mehia na wakwirira ukaingira thiini wako. Hau niho wiragio ngoro ni waganu. Hau niho wiragio mundu agiuka gukwira maundu urigo uyu ru aranjira ki, ogamwe twehera mbere yakwa. Number 32. Na ithuĩ ni ithuĩ aira a mohoro macio. Ni waigua ati na ithuĩ ni ithuĩ, we are witnesses of these things, and so is the Holy Spirit, whom God has given to those who obey him. Na Kiroho Mutheru no muira owe Ngai ahete aria mamuiguaga. Atithikiriria na ithuĩ ni ithuĩ aira a mohoro macio. Ithuĩ ni ithuĩ aira. Koguo wetikira agagutua mwiro wa mohoro macio. Mundu akuria ni umuwi, ni ndimuwi, umuwi atio, ukamwira uri umuwi, ukamwira ni njui kuhe kundu ndutitwo, ndiraina tu nyine ni njui he kuria ndutitwo. Ati agatutua aira, ati nake Roho Mutheru no muira. Ati Roho Mutheru nake ni moi, ende Roho Mutheru ni oeruthu Kimani, ni ndimui, ni ndimuonete akigerera gikuo-ini kia Kristo, agithikwo hamwe na Kristo, akariukio hamwe na hinya wa Ngai mena Kristo, na riu ni muira. Koguo tigwetu aretwa at even Holy Spirit can testify on your behalf. Ati hindi iria ciana ario a Ngai, nigo mandiko mugaga ario a Ngai thiini wa ibuku ria Ayubu imwe Job 1, ati hindi iria macokagia uhoro kuri Ngai, ati macokaniirie uhoro hamwe na Shaitani, akiurite riri ni Ngai, nawe wauma ku? Nyuma mururo. Koguo ngikaigwa mundu akikwira nyuma tu nilikuwa mzururo raundi mwenda, ukamenya ni akuharukitwo ni roho riku uria raundi mwenda ni akuharukitwo ni roho ria wa Shaitani, ni ankuthiururuka. Ati nyuma guthiururuka oro uguo, ati ni munyoneire ndungata yakwa igwitwo Ayubu. Ario a Ngai makaheana uhoro, nake Shaitani ni arutire mohoro ma. Umenye Ayubu ndari hau, ario a Ngai nio mamurutire ucuhu. Ni tuonete ndungata yaku igwitwo Ayubu kuria. Umenye ario a Ngai nio maramurutira wira. Ni kusema Roho Mutheru ni arutagira Ayubu wira. Tano Ayubu ndabatete kuria iguru, tano ni agio ahoire Shaitani kofi hua. Koguo Roho Mutheru ni ari kuria iguru akimutetera akiaria. Roho Mutheru ni oragio, tano ni twerirwo ati ndikumũtigata ciana cia ndigwa. Na kira Ngai Jesu Kristo ni erire Ngai, ndikuhoya umeherie, no ni nguhoya uharurukire Roho Mutheru amaikaragie. Koguo ni tuikaragio ni Roho Mutheru. Umenye hwa-ini ri Roho Mutheru ni acokagia macokio. Ni motindana ri
ria hana atia akaheana no menye mohoro ma Roho Mutheru akoheana exactly uria wa ohana no menye Shaitani na kero ameteha tado uma round muenda Shaitani ndatiganaga na hau bamba to bamba na kiaheane mawira make ukaroro Roho Mutheru kiria araruta wira oro waku no ria Shaitani araruta muwira no menye Ngai ndakiheanania tado Shaitani hau akomwira akiri kiugo giaku akiri kio kirauga mandiko maku akiri urauga kiurabirie kuhenania Ngai aikare kugwa gwika uhoro wa ma tondu ni arenda gutiga ritwa riake rurugamitio guo koguo we rio karoro Christ centered. Number 33. No menye Roho wa Ngai ahetwo aria mamuigua koguo no ngitindo gitie Roho wa Ngai na ndumuiguaga no wira wa tuhu ono tindo kiuga Ngai ndirenda omothe ndirumwe guku ito ihuritwo ni Roho until you start obeying him na kumobeni atia makiugo giki tondu kiria kiandikirwo ni andu aria matongoragio ni Roho wa Ngai ndio kwambia gutia kiugo giki you are good. Bwana tukuzwe. Number 33. Na riria maiguire uhoro ucio magitwo ni marakara makienda kumuraga. Atendire maiguire when they had this they were furious and wanted to put them to death. Ni marakara juu hidiria waga twerirwo atia ithuĩ nĩ ithuĩ cumbi wa thĩ na cumbi ũngĩaga mũcamo nĩ gũteotea tondũ ũraikara ũgũteithia na kĩ na no ũnyue cai ndubia no ndũngĩrĩa irio citarĩ na cumbi cumbi nĩ ũtũmaga mũndũ athiĩ ahoe kwa neighbor na mũtaranagĩria tondũ citirĩ mũcamo ona ũngĩciĩkĩra maguta atia na citirĩ na cumbi citirĩ mũcamo no kindu wagikira cumbi o munini nikire mucamo na nikio cukari no wikire cukari muingi no cumbi ndungiwikira muingi tado quality testing test quality yake iko very high kwa hindire turahananio na cumbi na ni kindu kirutagwo iria-ini mai-ini na ni uri tuthi twathi tukona mbegu cia cumbi tici ni mbegu cia cumbi ciruthie imuhande ndungitwirika cumbi no twirike ona aria maurogotaga matingikwira umaga ku kana uthiaga umaga naku no urehaga uthondekagwo ati tajira mai na cumbi atia mayona toke maiga haria no matuike cumbi ati turi ni macenjia ni mambia gutwika ati ugu ni gutuhana tutingitwirika tungitikira gutwika cumbi wathi matutingitwirika gutire mundu unginyita mbegu citu uguo ati acionoge tondu cumbi nduri mbegu tutingitwirika tungitwika kiriga andu mangiukaga ni tuthiaga ni every day ni tuthiaga kuthikiriria ni thikagiriria viji muno thini wa TikTok ni ahunjagia ni tuthiaga o muthenya ni thiaga ngauma na kindu o muthenya ngathi ngauma na kindu o muthenya ngathi ngauma na kindu niki ngeuria mundu athe akiuria tiriri niki viji atahukaga na ndathiraga tondu ni cumbi ndungitwirika ati hindiria tugwitikira hindiria mundu atwika cumbi ni kururiragira andu makenda gukuraga they become furious waikaranie na andu gore matoe Ngai makararako makarigwo niki tondu whatever they are saying you are opposing with mandiko ti wega riria go gakajia atiri no tuye kamera ici kamera sa kamurugamiria mandiko
kana nduri wero ni andu we na utonogagie na kiugo the word said he murata kwanjirie uri turaga kiugo kirauga ugakuo kiugaga kiugo kirauga niguo njirire na ni murata wako tondu he maundu endaga twike na ndingiekire ndamwire maandiko ni mangiritie mundu aguka gukuhenereria iriri maandiko ni mangiritie Ruth Kimani ndecirie uria tungiya ng'ombe au tuhenie Kimani ni kura irorire kamwira maandiko ni kinganetie Ruth Kimani we tuonaga ni ukuaga urimu muno ni Kimani ukamwira nie ndikuaga urimu no ni thogomaga maandiko horo wa mutumia nga ni kiugo ndirahikia ti urimu ndiraku yani you become furious ukamarurira no ithui tutimaruragira instead wa marinate until utakana watu wasikie ni mako ni jigwa ni gwikara ni na kitumia giki kikanogia no duramanogia ni mucene no nekio yoyo reke muigue akiuga horo wa kiugo yoyo reke mukiigua akiuga maandiko gutire ingi no maandiko reke oke yocio koza wa maandiko kwanza ungikorwo ni ukotigi kiugo kimuhe kana maandiko mamwe muno yocio wa Efeso ocio wa Efeso no yocio Athaburi okay teduramuona ego yocio othingu no theru tondu ni uramararakira taramararakire wamararakira na Kiroho Mutheru ni agutuika muira wako hindiria marithia gugucirira uru na Kiroho Mutheru kurira gucirira mega metha cio cikagaruranio ni micio cikaga kuiguithania Ngai agagutoreria bara tondu wake ni utikirite gutuika muira no ikirite Kristo ni Bwana tukuzwe. Haya gwihoka ni twanyita tuithi maandiko-ini mage thini wa maandiko mage Atumwo 10 muhari wa 39 Atumwo 10 muhari wa 39 Atumwo 10 muhari wa 39 maandiko makauga atiriri kana twambirie 38 tuanze 38 tuone kama tumeteremuka hivyo. Maandiko makauga atiriri naguo ni wa Jesu wa Nazarethi uria Ngai amwitiriirie Roho Mutheru ona hinya nake kaidaruga number 38 Atumwo 10:38 ikauga atiriri naguo ni wa Jesu wa Nazarethi uria Ngai amwitiriirie Roho Mutheru ona hinya nake agikaga maundu mega nake akihonagia andu aria othe matuire manyariragwo ni mucukani ni gukorwo Ngai ari hamwe nake. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him. Number 39 na ithuĩ turi aira a maundu macio mothe ekire kuu bururi
wa Yahudi ona Jerusalem. Nake nĩoragirwo nĩ andũ na makĩmũcuria mũtĩ igũrũ. Tuthome 39. Na ithuĩ-rĩ, nĩguo Paulo arauga, tũrĩ aira a maũndũ macio mothe ekire kũu bũrũri wa Yahudi ona Jerusalem. Tũrĩ aira maũndũ marĩkũ maya marĩa mario thĩinĩ wa 38, atĩ naguo nĩ wa Jesu wa Nazarethi ũrĩa Ngai amũitĩrĩirie Roho Mũtheru ona hinya, nake agĩcanga agĩkaga maũndũ mega na akĩhonagia andũ arĩa othe matũire manyarirĩtwo manyariragwo nĩ mũcukani. Atĩ tũrĩ aira tondũ ona ithuĩ twarĩ gĩkundi-inĩ kĩa andũ arĩa manyariragwo nĩ mũcukani. Tondũ ũrĩa ũhana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩwetĩkĩrire Kristo Jesu akũhonokie. Tahũra mbica kũrĩa watũraga hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ mũhonoku. Tahũra mbica thaa ici ũngĩkaga maũndũ mahana atĩa okorwo ndũrĩ mũhonoku, okorwo ndũngĩatuire matua ma gwĩtĩkia Jesu Kristo. Thaa ici ũngĩrĩ na Madrid, ũngĩragũtha gabakĩ, ũkagũtha kabangi, ũkagũtha tũindo tuothe. Thaa ici ingĩracemani na twana tũkũhuana 100 rĩa 50, tũngĩũka na mbathi ĩmwe kana igĩrĩ cihumanĩte thutha. Tondũ ũgaciarithia gũkũ gate, ũgaciarithia gũkũ gate, ũgathiĩ na gũkũ, ndũngĩrĩ na mũpangirio wa maisha. Ningĩ hana atĩa? Tokorwo niĩ thaa ici ngĩrĩ wĩita-inĩ, unachapa ngapi? Ngakũrehera na mahills na matu, unaleta ngapi? Na kuletea. Toko thaa ici ngĩrĩ konuma, ingĩrakonia andũ. Toko thaa ici ngĩrĩ maũndũ matai. No hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkirie Jesu Kristo, ukogo wĩ mũira. Twarie haha hatirĩ kũhenania, wĩ mũi. Gĩtũmi kĩrĩa kĩragũtũma ndũkaige Jesu thĩinĩ gatagatĩ nĩkĩ? Na wĩ mũira. Atĩ hei ngo thaa ici Ruth Kimani, thaa ici ndio ũngĩhana gake. Toko ndũngĩrĩ na gwaku, ũngĩateire tene gwaku, ũthi na mũbabas wa Runda. Kila mũndũ angĩrĩ kĩũndũi gĩtokoyanu. No hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkirie Kristo, koguo wĩ mũira. Wĩ mũira. No harĩa ũrarega, no wĩ mũi. No harĩa ũrerigithia, no wĩ mũira. Na nĩkĩo Paulo arageria kũmera, tũrĩ aira a maũndũ macio. Ũrĩa kwahanĩkire kũrĩ Ayahudi, tũrĩ aira a maũndũ macio. No harĩa tũrerigithia, no nĩma. He ũndũ Jesu Kristo ekĩte mĩtũrĩre-inĩ witũ na mĩtũrĩre-inĩ ya aciari aitũ na andũ aitũ na arata aitũ na arĩa tũciaranĩirwo nao. Nĩ kwĩrigithia, nĩ gwĩtua don't care. No tũrĩ aira. Bwana tukuzwe. Maandĩko makauga mũhari wa 40 nĩguo ndĩkĩrĩrie. Mũhari wa 40. Niwe Ngai nidaruga aya na ithuĩ-rĩ tũrĩ aira a maũndũ macio mothe ekire kũu bũrũri wa Yahudi ona Jerusalem. Nake nĩoragirwo nĩ andũ na makĩmũcuria mũtĩ igũrũ. Niwe Ngai ariũkirie mũthenya wa gatatũ agĩtĩkĩra atĩ acoke kuoneka. But God raised him from the dead on the third day and caused him to be seen. Agĩtĩkĩra atĩ acoke kuonekana.
ni Ngai wetekirire koguo angikata tungemuona angiamuriukirie na koguo the purpose ya Ngai gwitikira Jesu Kristo onekane ringi after kuragwo na kumuriukia the purpose neriko tumuige thiini wa gatagati. The main purpose ya Ngai gutuma, and he caused him to be seen, agituma onekane. So ningetaka sionekane, angetaka sionekane angemfufua na waende. Na hiyo chapter ishi aje? Lakini purpose ya Yesu kurudi na niturathomire muthenya wa ira thiini wa atumwo emwe, si ndio tulisoma mstari wa 4 ati ikarire 40 days after resurrection, after kuriukio ni hinya wa Ngai, aikarire na ithuĩ matuko ma 40 days agikaga ciama na morirũ niguo approve to people he is still alive. Koguo mundu without proof Ngai ni amenyire agiaga agiriukie Jesu na mathie age gutigira andu proof, andu matingitikia. So we urenda andu magwitikie na ndurenda proof. Ni ukweli kushe butu wekea kizungu Acts 1 chapter 1 verse 4 ilikuwa ni 3. Acts 1 chapter 1, Acts 1 verse 3, chapter 3. Aliproof tu watu, aliproofia watu for 40 days after kumresurrect. Tado ni amenyire kirede no kirede no gikauga tado haria hidiria atumia aria maikurukite guthi kumuhaka maguta magikora ni ariuka makiuria muretha uriukite kuri aria kuo niki athiga borithi ni mambirie kucira acha tugei ni ihiga tukorire magaragaritie ki makiambia kwenda kuhenania ti muriuko. Eke tuthome na githungu. After his suffering, he presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive. Atomo emwe verse 3. After his suffering, he presented himself to them and gave many convincing proofs that he was alive. Akapeana convincing nyingi sana atiye muoyo. Haya, that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. A period of 40 days, no ko approve girado. De Ngai, de mwana wa Ngai. Na kiarage cio thamaki wa Ngai. We urenda gucenjia the no ndurenda proof aje. Urenda kuonia ndo without proof au unataka ku convince watu bila proof aje. Ambia God, make me to be a proof, make me myself to we mwene you become a proof that there is Christ. Bila mambo mingi yote nini ye akufanye yeye wewe agutwe we a proof that Christ is alive. Ati Kristo Jesu emwoyo. Bwana tukuzwe. Tulikiririe hali yote. Niwe Ngai ariukirie muthenya wa gatatu agetikira atoke ate ashoke kuonekana. Agetikira tadu ni amenyaga people are still people. Nowe riu reda ko convince anakire maranywa haria ni kuri Ngai. Watakuliza iko wapi proof? Bas. Gadeno ni eno twathogotaga nayo eno ni mone kuri Ngai ona ni gonoka, because you yourself you are proof. You can convince people, you can convince atumia ni kuri Ngai, you can convince gina haraika you can convince them
you yourself. The reason why witnessing is putting Christ in center, is Christ-centered. So to marinate, we become proof ya convince people who don't believe there is God to start seeing there is God. That is the main point ya Christ-centered, ni kumarinetiwa. Akumarinate vile vyote. Na nikiona Naomi aracoka kiriraga, akera andu mutigacoke kujitai Naomi, jitai ma. Akigacakaca-ini agwitwo Mara, Ngai akahuthira Ruthu. Naomi agateeka ri, maithori ndaramaigua ringi na ndaramona ringi. Taru gacakaca-ini iyo, ruo-ini ruu, maithori-ini mau, giconoko-ini kiu, ni marination anafanya to prove, so that you become a proof there is God. Bwana tukuzwe. Hindi ria twaganaga tutoi Jesu Kristo, tutioririo, tondu tutiamui, tondu twaganaga out of kwaga knowledge. No thaici gitumi kia tuigire chakachaka-ini ciu, nijeraga mundu ndukemene na nduke usijidharau na usijitukane na usijione kama you are cursed. The reason why uliingia kwa tusakati, the reason why uliingia kwa hiyo uchafu, ndio ukwe na proof Ngai ni athambagia, Ngai ni acenjagia, Ngai ni anyitaga mundu agethambiria kindu kirari kimene gikakurugia kwendeka. Mwathani agocwo. Turugame na maguru. Ngai ni twagutia, ni twakubararia na twakunenekia muno makiria. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũnene waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku ũrĩa tũrathimĩte naguo mĩero ĩno ya ũmũthĩ. Tũgatũgĩria rĩtwa rĩaku na tũkarĩnenekia muno makiria. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria thĩinĩ wa metha-ini ya kĩroho, thĩinĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũkĩingĩra ihinda-inĩ rĩa fellowship itũ, twahoya ũthiani hamwe na ithuĩ, ũkinyũkithanie hamwe na ithuĩ, utwaririe na njĩra ciothe. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku na ũnene waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa hinya waku. Thengiũ nĩ ũndũ wa ũnene waku. Ngagũtĩa na ngakwambararia. Ndetie hinya waku, tũgĩtongoria ihinda-inĩ rĩrĩ, ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twacemania mũthenya wa Kiumia, tũgagũtĩa na nĩ tũgakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Tucemanie muthenya wa Sunday ruci-ini, oho thaa 8 tucemanie thĩinĩ wa worship experience gũkũ Theophilus Church Githurai 44. Ngai wa mũrathime. Twaingĩra bureki, nĩ niĩ ndĩra hand over microphone nĩguo tuingĩre thĩinĩ wa fellowship itũ. Ngai wa mũrathime. Bye bye and God bless you. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩ arĩ kĩhonokagia. Hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho, no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩ ekũũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, ũhoro mwega ũmbaga o gũtherũka thĩinĩ witũ, na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera tabarĩra ya metha-ini ya kĩroho. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya metha-ini ya kĩroho, ngakũgeithia harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo atĩti nĩ kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you.
Riu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga. Tiga gwĩtua na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo. Chabie. Agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mũhari wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte. Before ũke ndeto nyingĩ, athĩkĩre ũcio kwanza kwandĩkĩte ũcio mwathĩkĩre. Kuma mĩaka 20 up to 30. Ati ũbatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor Monicah Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana 4 mũhari wa 23 ĩkuga atĩrĩrĩ, no kaĩ kwĩ hingo ĩroka ona rĩu no nginyu arĩa ahoi kũna makahoyaga ithe witũ na roho na mamũhoyage na ma amune acio ithe witũ acaragia matuĩke a kũmũhoyaga. Na nĩkĩo Theophilus Church tũkoragwo na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai. Thamakĩra ngoro ĩno Ngai, thamakĩra meciria makwa kĩgongona kĩa matu-inĩ, oya ithenya rĩaku Ngai. Ndikwenda gũtungata na mwĩrĩ na thakame, ndikwenda gũtungata na meciria makwa, ndikwenda gũtungata na kiburi gĩakwa. Tonya thĩinĩ wakwa, ruta roho wothe wa mwĩtĩo thĩinĩ wakwa, o nyũmbe ũrĩa ũkwenda. Wĩmona na kĩgongona kĩama, wĩmona na gatũrũma karĩ riri, nĩtwagũcokeria ngatho kwĩ hĩndĩ twanona andũ makĩhinga mĩciĩ yao, twaheagwo raro tũkerwo maume mahinge. Ũmũthĩ ũtwĩokeire cabi mĩhuko-inĩ itũ, tũhingage gwitũ tũgatinda na cabi. Amũkĩra ũgooci, gĩtĩo nĩ gĩaku, hinya nĩ waku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamaka Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ mahinda marĩa mothe wanathamaka. Ũthamaki wa shaitani wanĩnyenya, wanaharagana igũrũ rĩa ũthamaki waku. Thamaka rũcinĩ rũrũ kũrĩ arĩa arwaru, ũthamake arĩa matarĩ hinya, thamaka nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you for the new grace and new speed anointing iria warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũmĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, tũmĩrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩkũiywo nĩ ũrĩa mũũru, ndĩkũndũhwo nĩ ũrĩa mũũru. Roho wa ndirĩ nĩ twaũrega. Thengio tondũ nĩ warekia kũũthengia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Onayo Theophilus Band ndĩrĩtigagwo na thutha tũkĩmũthathaiya. Reke tũgũthathaiye tũrĩ athingu mũtũra muoyo, reke tũgũthathaiye tũrĩ nyihĩtie magũrũ-inĩ maku mũtũra muoyo. Tumekuja katika madhabahu yako. We need to be hid by you, my Father. Oroho tũkanyitanĩra na Archbishop John Gĩthĩri agĩtũrathĩra. Ambũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, mũkiumagara matũũra-inĩ mothe, mwĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩ mawĩra-inĩ manyu, mũgĩthiĩ mabũrũri ma nanja na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Ambũkĩrai Roho Mũtheru wa Ngai na mũthirwo nĩ guoya wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na ũhotani wĩra-inĩ wa Ngai, mũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, na mũmĩrĩrie ngoro wĩra-inĩ wa Ngai. Agĩtũrathima na maguta matheru kũhetũkĩra maandĩko thĩinĩ wa Samueli wa mbere 16 mũhari wa 13. Samueli agĩkĩoya rũhĩa rwa maguta akĩmũitĩrĩria maguta arĩ o hau gatagatĩ-inĩ ka ariũ a nyina. Naguo Roho wa Jehova ũgĩgĩkora Daudi na hinya mũno kuma mũthenya ũcio, nake Samueli agĩũkĩra agĩthiĩra. Ndaheo mũcinga wa ũthĩnjĩri, maguta maya thikĩrĩria,
tiwe ngwihoka thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai hotithia gũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na oho tukarianira giathi kia Mwathani kuhetukira kiugo kia Ngai thiini wa Maandiko Johana 6:54 kiria kiugaga atiri, uria uriaga mwiri wakwa na akanyua thakame yakwa ri ena muoyo wa tene na tene, na ningamuriukia muthenya wa kurigiriria. We niwe wamurire mugate ukiwambararia na iguru, ukira arutwo aku kei muri uyu ni tondu niguo mwiri wakwa, no kiuga nduigaine kunyua ndibei ya mithabibu hindi ingi, ni tondu urorete uthamaki-ini wa Ithe Ngai na kou gutire ndibei ya mithabibu. Ukimanengera ukimera kai murie ni tondu niguo mwiri wakwa uria wamuritwo ni tondu wanyu. Oho gicoka ukioya gikombe na iguru, ugikiamura ugigitheria ugikiamura ukiuga, nyuanĩrai ĩno nĩ tondũ nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitwo mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wa mehia ma kĩrĩndĩ, ĩrotuĩka ya kuohora kĩrĩndĩ gĩkĩ, no kĩra arutwo mekage ũguo mahinda marĩ mothe nĩgetha magakũririkanaga. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tuthathaie na tuhoe hamwe.